Ndigathomithio. No tabohe mwiri ucio waku gitiyo to ni hekaro ya Ngai. Tathondeka mwiri ucio waku. Ona weka maundu maria. Ona ugiuka kanitha bori. Mataga, maya, takurehera, we Ngai, mwene uhoti. Mamukire, na marathime. Ukimacugagia ũguo, tagũthaitha, tagũthaitha. Mamukire, na marathime. Na mũthuri wa mũtigatarĩte. Na gĩcogo ũrehete. Kĩgũkũ, gĩcogo. Arehera mathakarĩ. No mũthuri ndarĩ? Abothĩnjĩra mũthuri tũtigithie. Mũthuri nĩwe mũtungatĩri mũnene kũu gwaku mũciĩ. Wona arĩkia kũrĩa, rĩu ũke na gĩcogo ũrehere batha. Wone Ngai nĩ egũkũrathima. Tondũ ũngĩrehera Ngai, na gwaku nĩ gũkuo kũrakuo, nĩ ũrĩa ũthingĩte mbere ya Ngai. Nĩ kwagĩra thingi Maria. Ngoro njega ya maitũ Maria ũndeithie kwao. Hihi ũrĩa wagĩrĩte ũguo ũhoreire. Nĩ hĩndĩ ũrarehera Ngai. Nĩ ndoka Jesu, nĩ ndoka ngũrehere. No mũthuri nĩ gũkuara? Amba ũtige warugĩra mũthuri. Mũthuri amba ũtige wa mũtumia gĩa kũruga. Wecoka ũka kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathabahu maa nĩ megũkwarĩrĩria. No matingĩkwarĩrĩria andũ mũciĩ mena inegene. Matingĩkwarĩrĩria ciana ciĩ mũciĩ itarĩ cukuru. Mwana ndarĩ cukuru ndarĩ bithi. No nĩ wakũgũrĩte mũrango wa kanitha. Wĩna gathĩna. We ũbatiĩ gũtwarwo Mathare. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũbatiĩ gũtwarwo kũ? Mathare. No ndiaiga mũtikarute. Hau nyitwo wega. Nyitwo we? Wega. No amba ũtungate gwaku. Nĩgetha ũhote gũtungata kanitha. Kwĩnao mĩciĩ ĩngĩ ĩgĩkoragwo atumia nĩ mbũkĩrĩra. Yaani ona ũmwĩke atĩa? Ona ũmũheki. Ndarĩ hĩndĩ akorwo na ũmwĩkĩte wega. Acio tigana nao. Ona gũkĩra thuri mahana ũguo. Ona ũngĩmũhe kĩ no tũhũ. No arĩ ũmbana. Mbona Yesu aciuge. Ona ũmũthĩnjĩre. Ona ũmũtware Mombatha. No arĩ ũba? Tondũ nĩ arĩ gatithio kau ka ũmbani thĩinĩ wake. Ti kũmũtiga mũndũ amũtigaga nĩ kũmũmenya. Ũkamũhoe. Ũgũtũra ohaga nguo ũthiaga. Nĩ ndathiĩ nĩ ũmbana. Na ũkamwĩra rehe acio ũrenda. Ũgathiĩ. Ũgacoka wakinya kũrĩa mũgacoka no ũgacoka ciana ithathatũ na ũtiyo ciaragĩra gwaku. Na twa mũthuri ũyũ. Andũ waciarĩrwo na kamwe kũu. Bwana Yesu asifiwe. Ũtiĩ kũrĩa andũ mahana ũguo. Na mũirĩtu angĩgoka ũkamũcokia ũkamwĩra coka. Ndirĩ ndagũcaririe mũthuri ũcio. We wethei? Wekĩra kĩratũ he iratũ ciĩtagwo marina. Tikana gũkũ nĩ nginyi. Kĩho kĩahĩa nĩ riũa nĩ kũneneha kĩnenehaga. Kwagĩa heho ngakanyitana. Gakakũhihinya. Rĩu njĩraga mũndũ kururia. Okorwo kwĩna riũa kururia kĩratũ kĩa mũciĩ. Nĩ waku tithĩ ta ũcagũrĩire. Nderia kairĩtu tũkerete woi ndũtige kũhika wacuka. Woi ndũrĩkie form 4. Kanjikĩirie ngoci ũguo. Heria baba. We kũhikania nĩ ndũ. Gakĩhika. Gagĩcoka gũtwĩta gũtirĩ ũndũ gatonete. Ngĩkĩra ithe wagire tũtige kũhikania nĩ ndũ. Rĩu ikara kũu. Ona kwaritũha ikara kũu. Kwoguo maũndũ marĩa tũreka nĩ magakuma thutha. Wee ũrĩa ũreka. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ twathomerwo kũ? Akorinitho wa mbere